Koro mago e gik madwa ni mondo Thukuru-inĩ wa Kanga Onditi, arutwo makĩria ya 45 a junior secondary marathomithio nĩ mwarimũ ũmwe ona thengia wa gũkorwo na mathomo 13 marĩa mabatiĩ gũthoma rungu rwa mũtaratara wa CBC. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie arutwo aya kwaga gũthomithio mathomo mamwe. Mwalimu ni moja, alafu watoto ni 45, vitabu textbooks ni mbili. Kama hapa saa hii nimesikia science na English, vitabu subjects ni 13. Sasa sijui 11 sijui watarecover lini. Aciari a arutwo aya maikĩtie rĩtana gwĩ thirikari makĩmĩũria kũhingia kĩĩranĩro kĩao gĩa gũtũma arimũ mathukuru-inĩ marĩa matarĩ na arimũ a kũigana, kwaga ũguo thirikari ĩteanĩrie mũtaratara ũyũ wa CBC na gũcokereria mũtaratara wa 844. Let us adopt the old system because they are failing. How can one teacher manage 58? And also they are still reporting, not that they have the student reported all. They are still reporting, but we are having one. Having that one was a problem. I don't know whether they will add another one. And if it is possible, it is impossible, as it seems. They do away with the CBC because there is, we cannot take our children to school and they are just staying there without a teacher. Mũmbunge wa Suna Ithũĩro Junet Mohamed mĩario-inĩ yake ya ica ikuhĩ augĩte aciari nĩ magĩte mwĩhoko na mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria aciari amwe kwaga gũtwara ciana ciao thukuru. There is a problem in this country that needs to be addressed. And this time, this issue must be taken very serious because you cannot experiment with children. It's the most dangerous thing that you can do. And I think this is one matter that the leaders, especially Parliament, must come out clearly and make sure that our children go back to school. Junet augĩte rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwagĩte kuonania wĩhokeku harĩ kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ wa CBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Wanderi.